Itũra-inĩ rĩa Nyacaba Juja kaunti-inĩ ya Kiambu kwareire ngumo cia Ndarugu bicerera tũtũnganĩno ya ciana nini iria ciĩkinyĩtie gũkũ kuhura kagoto ikimatha mbeca kumana na wĩra ũyũ inyitanĩire hamwe na aciari ao. Margaret Wanja nĩ nyina wa ciana 4 ũrĩa ũrĩ na ciana 3 thukuru-inĩ wa secondary na ũmwe kĩrathi-inĩ kĩa mbere, kwĩrĩa rĩu ciana ciake ciothe itarĩ thukuru kumana na kũingatwo nĩ waagi wa bithi, ũguo igĩtigwo itarĩ na wĩki tiga kuhura kagoto hamwe na nyina wao. Ndĩna ciana 4 iria rĩu mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wĩ form 4 na ndarathoma thaa ici nĩ kwaga school fees nĩ tondũ cukuru nĩ ndĩrendekana 8,000 cia kũrĩha, na ucio ũngĩ nake nĩ ikarĩte thĩ nĩ kwaga school fees nake arathomagĩra St. Francis Maraba na nĩ njagĩte mbeca, na ndĩna ũngĩ wa form 1 ũrĩa rĩu ũtaingĩrĩte thaa ici tũhũraga bado nake kagoto, na ndĩna ũngĩ wĩ class 1 bado nake ucio nĩ arathoma, na ndĩna ũngĩ wene ũguo ciana iria ndĩnacio nyũmba thaa ici nĩ ciana 5 na ũcio wene nginya ndarĩ araingĩra cukuru. Wanja agatarĩria atĩ ti wendi wake kuona ciana ciake ikĩhũra kagoto hamwe nake, ĩndĩ kwaga mbeca gũkamũtiga atarĩ na wĩkio tiga gũcikua nginyagia kware na rĩmwe nĩ irio cia kũrĩa. Ndirĩ na wĩra ũngĩ na ndirĩ na mũthuri, nĩkĩo ndutaga wĩra ũcio tũgateithania na tũkahota kuona gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kwĩhumba na gĩa kũrĩha nyũmba. Koguo niĩ hau nginyĩte nĩnguga tondũ niĩ nĩ njagĩte mbeca ici ngĩhota mwana ũcio ngĩhota kũrĩkia cukuru kana mangĩhota gũkorwo cukuru marĩ othe. Cukuru mathiĩ makaingatwo nake mũciari tondũ ndarĩ na ũhoti akona mwana ũcio handũ ikare nyũmba kana ũrũre bara kaba oke ahũre kagoto gũkũ. Nake Miriam Waithĩra no mũciari na mũhũri wa kagoto ũrĩa ũkoretwo akĩhũra kagoto na mwarĩ ũrĩa ũrakoretwo aingĩra kĩrathi gĩa form 1 ĩndĩ araingatwo nĩ waagi wa bithi. Mwana wakwa etĩtwo cukuru ya Juja na nĩ ndagire mbeca cia kũmũtwara ngĩmũtwara ĩrĩa hakuhĩ na niĩ kũrĩa Nyacaba Ndarugu, onayo nĩ njagĩte mbeca cia kũmũtwara tondũ nginya na gĩa kũrĩa ona gĩa kũrĩha nyũmba no thĩna. Waithĩra agatarĩria atĩ rĩu nginyagia mbeca cia kũrĩha nyũmba ona cia mahũthĩro mangĩ nĩ iraga, ũguo mwĩhoko wa gũcokia mwarĩ thukuru ũgĩkundera makĩria. Kũhũra kagoto gaka nĩ gũka kwĩhinyanĩrĩria tu, ũkahũra na nũna mahiga nĩ makũkua na ũkahũra tu tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tondũ mawĩra gũtirĩ. Kumana na wĩra wao wa mĩnoga marĩhi mao makoragwo marĩ ciringi 10 harĩ ndoo ya kagoto, makiuma na mwĩhoko wa kũgĩa na agũri a kagoto gaka karĩa kaingĩ kagũragwo nĩ arĩa mendagia mĩako-inĩ. Na tũthũkũmaga mũthenya 300 na mbeca iria ndĩrendekana 25 cukuru. Nĩ mathĩna marĩa tũkoragwo tũkĩgerera nginya ma mĩrĩre nginya ma kũrĩha manyũmba tondũ tũkomborete. Ndoo 5 nĩ ciringi 50. 50 gũtirĩ ũndũ cingĩhota gũteithia harĩ mbeca iria tũretio kũrĩa cukuru. Koguo ciana ici nĩ tũkũbindwo gũtũra nacio gũkũ na nĩ tũikara nacio tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu ihoya rĩa aciari aya nĩ korwo no mone ũteithio wa gũthomithia ciana ciao nĩguo gũkanagĩria mĩtũrĩre yacio ya thutha-inĩ, makĩria thirikari ĩtanyĩte gũkinyanĩria mũbango wa kũingĩria thukuru ciana ciothe iria ciarĩkia kĩrathi gĩa 8. Handũ-inĩ ha Kameme TV